Kerĩ. Ah, yes. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ kaũru. Ĩĩ. Nĩ kwega mũno. Ũrageithania na kũrĩ. Nĩ kwega. Oh, reke ngweithie wega. Ĩ, Wangeithia ũrarĩtie guoko. Reke nyingĩre. Ai. Ka ũrenda atĩa? Rĩtwa rĩake rĩa gĩbandĩ etagwo Wanjirũ wa Mbogo, rĩtwa rĩrĩa rĩtoĩkaine nĩ aingĩ a arũmĩrĩri ake mĩthako-inĩ ya ngerekano. Nĩkĩ wakĩgũthũka ũguo? Ndĩrakũria nĩkĩ ũraringaringa mũrango ũguo ũru ũguo ũkagũthoma maĩ gũkũ ka thitima. Wanjirũ oĩkaine ta Gacaru mĩthako-inĩ ya ngerekano ya rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Mũthakĩre wake nĩ wa mwanya na wa magegania na ũtigaga andũ othe macanjamũkĩte, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie arĩ o mũnini. Ndĩraririkana njĩrĩte my sister ekĩrĩte nguo njari akiuma nyũmba na mĩkanye ahiũhĩte ahiũhĩte ngĩmwĩra hĩ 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 agĩtheka akĩnjũria nĩkĩ gĩathekia ngĩmwĩra atĩ ndona ũhana itimũ rĩkĩrĩtwo mbocori ũndũ ũcio nĩ wathekirie andũ mũno arabu ona ndĩ thukuru rĩngĩ ũkonaga andũ nĩ maranyũmbĩrĩra tũkĩaria oro ũguo magatheka niĩ ngarigwo nĩkĩ kĩrathekia okay ndioĩ. Kũringana na acokete gũtukĩrĩrwo rĩ na tũthimũ tũngĩateng'eraga kwĩyoithia nja rĩ, ithuĩ gweta iyo ahũrĩirwo thimũ akĩũkire nja ta kĩhĩĩ gĩtũmĩtwo rũgĩo. No mahinda-inĩ macio aciari na arata maiyũkagia kĩheo gĩkĩ gĩake gĩa gũthaka tarĩ ũgũrũki enaguo. Na nĩ ngũkania aciari, tiga kwĩra mwana ena ũgũrũki. Wona ena ũ DJ, mũrekererie. Tondũ ndũĩ arenda agatuĩka kĩ. Tondũ rĩu ta hĩndĩ ĩyo nĩ wona ona nĩ ndakiragio. Thutha wa gũkorwo akĩrũmĩrĩra thenema cia mathako ma ngerekano, nĩguo oire ikinya amu nĩonire arĩ na kĩheo gĩa gũkorwo no athake mathako macio. Rĩtwa Gacaru ndaheirwo nĩ Macangi. Ona ndoragio, ĩ we wĩtagwo atĩa rĩu twĩna athaki, reke ndirikane. Ndiarĩririkanaga, rĩu gatheru rĩgoka Gacaru. Rĩu ndiacenjirie na ndikarĩcenjia. Nake Kĩere rĩu nake akĩ happen akĩaga nake mũndũ. Nĩwona rĩu kwaga mũndũ nĩkuo kũrandeithia, kana rĩngĩ gathimũ ka mũndũ gũthira mwaki. Ũthiĩ ũtanyuĩte cai? Ngũkĩnyua hau wĩra-inĩ. Ũgũtinda atĩa? O hau wĩra-inĩ. Ũcio ũgũcamaga maĩ ma indo. Wanjirũ na Gacaru matirĩ na ũtiganu mũnene kuona atĩ ona akĩaria na andũ ekoragwo akĩmathekia. Moĩ nĩguo ngoragwo no bado ndirĩ mũhoreri. He handũ ũngĩkĩhutia rĩu ruona ona ti Gacaru nĩ athũka makĩria. Kũrĩ Gacaru, mathako ma ngerekano nĩ mamũteithĩtie makĩria mũtũrĩre-inĩ, akiuga ithako rĩa ruo rwa maithori nĩ rĩmwe rĩa mathako marĩa etĩyagĩra. Ndĩreta mũtumia wa kĩere. Eh. Mũthuri wakwa nũ? No na thengia wake kuonekana agacĩrĩte mathako-inĩ ma ngerekano, kũrĩ na mathĩna marĩa atũnganĩte namo thabarĩ-inĩ yake. Rĩngĩ ũgagĩthiĩ wĩra handũ, mũgakĩrĩkanĩra reke ngũhe ciambe nyambe ngũhe tũnini, wĩra warĩka tũrĩkie. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũru mũno, tondũ kona nĩ ũkũĩ kaba ũngĩtigirwo ũgĩka ũndũ ũngĩ handũ ha gũthiĩ mũtũre mũgucanagia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.